Kũringana na ũthuthuria ũrĩa watabanirio gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 23 na tarĩki 30 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ, Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ ung'iiyukia uhotani githurano kinene kingitabanio umuthi. Harĩ na unyiti mbaru wa gicunji kĩa 47% arumiriirwo nĩ Mutongoria wa Kenya Kwanza Ruto na gicunji kĩa 41%. Ũthuthuria ũyũ ningĩ wonanĩtie Mutongoria wa Roots Party George Wajako yarĩ wa gatatũ na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 2.9%. Rĩrĩ David Moore wa Agano Party arĩ na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 2.2%. At the time that we've carried out this opinion poll, no presidential candidate meets the 50+1 threshold. At the time we've carried this. However, Raila Odinga has a comfortable lead of 47% against Dr. William Ruto at 41%. That is a 6-point difference. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya ũthuthuria kambuni-inĩ ya Ipsos Samuel Muthoka, bũrũri ũrĩ na ũhotekeku wa gũthiĩ gĩthurano gĩa gũcokerwo angĩkorwo maumĩrĩra maya matigũcenjia harĩ thikũ iria itigarĩte. Kwona gatagatĩ ka Odinga na Ruto gũtirĩ ũkahota gũkinyia gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa aikia a kura kĩa 50%. Should Raila convert half of the undecided voters, he will win this election first round. If Dr. William Ruto converts the 100% of the undeclared votes, he will force a rerun. Ũthuthuria ta ũyũ nĩ ũtabanĩtio nĩ kambuni ya TIFA kaunti-inĩ cia Nairobi na KAJIADO, kũrĩa Nairobi Odinga atongoretie na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 52%. Arumiriirwo nĩ Ruto na gĩcunjĩ kĩa 34%. Rĩrĩ George Wajako nĩ wa gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 5%. Rĩrĩ David Moore wa Agano Party arĩ na gĩcunjĩ kĩa 1%. Kaunti-inĩ ya KAJIADO nakuo Odinga atongoretie na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 47%. Arumiriirwo nĩ Ruto na gĩcunjĩ kĩa 39%. Rĩrĩ George Wajako nĩ wa gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 2%. Nake David Moore arĩ na gĩcunjĩ gĩa 0.5%. Gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ ung'iiyukia uhotani githurano kingitabanio umuthi arĩ na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 53%. Arumiriirwo nĩ Polycarp Igathe wa kĩama kĩa Jubilee na gĩcunjĩ kĩa 36%. Gũkũ gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa aikari a kaunti ya Nairobi matarĩ maratua itua rĩa nũũ magathura ta gavana wa kaunti ĩno. Gĩturwa-inĩ kĩa ũseneta Edwin Sifuna wa ODM nĩ ũrĩ na ũnyiti mbaru mũnene wa gĩcunjĩ kĩa 47%. Rĩrĩ Esther Passaris arĩ na ũnyiti mbaru mũnene kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nairobi na gĩcunjĩ kĩa 44%. Harĩ gwetha gavana wa KAJIADO Joseph Ole Lenku nĩ ũrĩ na ũnyiti mbaru mũnene wa gĩcunjĩ kĩa 36%. Arumiriirwo nĩ Katoo Metito wa UDA na gĩcunjĩ kĩa 25% ũrĩa manyitanĩire na gavana wa tene wa kaunti ĩno David Nkedianye. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.